TV na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ kũrĩa mwena wa Girigiri. Ngatho nyingĩ mũno Carol Kĩnyugo nĩ wĩra mwega mũraruta na nĩ tũkũmenya atĩ aikari a kũndũ kũu na atongoria a kũndũ kũu nĩ tũrakĩhoya nĩ mona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ gũkorwo gũgĩthondekwo mabarabara macio tũrona thutha waku. Ngatho nyingĩ mũno. Ũcio nĩ Carol Kĩnyugo e kũrĩa mwena wa Limuru kaunti ya Kiambu. Kuma kaunti ya Kiambu nyingĩ tũthiĩ kaunti ya kũrĩa Rware kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ ũgwĩtwo Martin Mũnene nake ambĩkĩte kambĩ. Mbura nĩ ĩkoretwo ĩkiura mũno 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 Martin mwena ũcio na tũkerwo nayo ĩgĩũkĩte na maũndũ maingĩ. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena wa Nyĩrĩ? Nĩ wega mũno na ũtoguo ũrakiuga. Ona gũkũ Nyĩrĩ mbura nĩ ĩkoretwo ĩkĩgwa kana kura mũno mũno na njĩra nene. Na ũmũthĩ tũkire tuoya thabarĩ twathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Ihũrũrũ mwena wa Tetũ kũrĩa arĩmi makoretwo makĩnegena mũno makiuga mĩgũnda yao rĩu ĩhuana rũĩ tondũ ona kĩrĩa marahandĩte nĩ kĩanjĩtie gũthikwo, gwĩ kũmwe indo ikuĩtwo, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha matwĩre mbura ĩno ĩkoretwo ĩkĩmatwara atĩa. Reke twanjie na mũthuri wĩ haha atwĩre nĩ atĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ. Ngwenda ũtwĩre wĩtagwo atĩa na ũtwĩre rĩngĩ mbura ĩno rĩ, mwaka ũyũ ĩkoretwo ĩkĩmũtwara atĩa inyuĩ ta arĩmi, na ũrore mwena ũrĩa. Ha marĩtwa njĩtagwo Julius Wambugu, ngũragia irio cia indo cia horticulture no toguo mũrona nĩ atĩ indo iria tũrahandire tũrahandĩte twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ tũkuona umithio tũrona ciothe nĩ gũthũka igũthũka nĩ ũndũ wa mbura. Twahandĩte twĩcirĩtie hihi tondũ nĩ mbura nini ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere hihi nĩ tũkona kĩndũ kĩega, no rĩu mbura nĩ ĩrakĩrire na nĩ haroneka atĩ nĩ hathara tũgũthiĩ tondũ indo imwe nĩ itwarĩtwo, iria ingĩ ikabutha tondũ ta rĩu ũngĩrora mboga ta ici irĩ haha, ona korwo mbura no ĩcoke ĩkĩe, itingĩkũra rĩngĩ nĩ kũbutha ikũbutha ciothe. Koguo nĩ hathara kana nĩ tũthiĩte hathara nene mũno. Reke twarie na mũthuri ũngĩ wĩ haha onake agĩtwĩre we ta mũrĩmi akoretwo akĩona atĩa. Ngwenda ũtwĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ mbura ĩno ĩkoretwo ĩkiura ĩgũtwarĩte atĩa na ũrĩmi waku ũhutĩtio atĩa angĩkorwo nĩ ũhutĩtio? Ĩĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Amos Mũrĩithi na ndĩ mũrĩmi o thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ihũrũrũ. Mbura ĩno nĩ yurĩte na njĩra nene mwaka ũyũ kũrĩ ũrĩa tũregeragĩria, tondũ tuonaga ta ĩrĩ mbura nini na mbura ĩgũtwara irio wega. No rĩu tuonete nĩ gũthũkia ĩthũkĩtie, tondũ ona irio iria tũhandĩte na tũregeragĩria nĩ tũgũcigetha, nĩ gũthũkia ithũkĩtio nĩ maĩ tondũ nĩ ihumbĩrĩtwo ta ũũ mũrona haha thutha wakwa, mũkona mboga rĩu nĩ ihumbĩrĩtwo. Ona kũrĩa kũhandĩtwo waru ona rũgongo-inĩ, Waru icio tũtirona ihinda rĩa gũcihũra ndawa tondũ mbura ĩraura o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Koguo nacio nĩ kũhĩa irahĩa nĩ ũndũ wa mbura ĩno nene ũguo. Koguo tuona mbura ĩno nĩ gũtũtwara ĩratũtwara hathara, na kũringana na ũrĩa tũrathiĩ tũkĩragwo no ĩgũthiĩ na mbere na kura, tũkona ti bainda tũkuona harĩ mbura ĩno, no nĩ hathara ĩgũtwara andũ aingĩ. Ĩĩ. Na rĩngĩ we nĩ ũrona ta rĩngĩ kana he ũndũ mũngĩka ta arĩmi kana he ũndũ thirikari rĩngĩ ĩngĩmũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ mũtinagĩthiĩ hathara ta ĩno? Rĩu ndagĩka ta ĩno ndikuona ũndũ thirikari ĩngĩtũteithia kana ithuĩ tũngĩĩteithia, tondũ rĩu mbura nĩ ĩkĩrĩte harĩa rĩu tũngĩĩteithia. Akorwo nĩ mĩtaro ta ĩno twenjaga ya gũte maĩ, mbura yurĩte ĩgakĩra ĩkaiyũra mĩkaro ĩyo na ĩkauna makĩria. So tũtirona ũndũ ũngĩ tũngĩka kana tũngĩrĩrĩra thirikari ndagĩka ĩno ĩtũteithie. Rĩu nĩ anga twĩciririe ũhoro wa mwaka ũngĩ na ihinda rĩngĩ rĩngĩũka tũmenye ũrĩa tũrĩgiragĩrĩria mbura ta ĩno gũtũtwara hathara. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ wagĩkorwo ũkĩigua ũrĩa arakiuga, na nĩ ndĩrona hena mũrĩmi ũngĩ haha, nĩ ngũkorwo ngĩmwĩta onake agĩtwĩre nĩ atĩa agĩkoretwo akĩona. No ndĩrenda wone mũhũri wa mbica, ndiũĩ kana nĩ egũkorwo akĩhota gũkuonia arĩmi nĩ mageretie gwĩka ũrĩa mangĩhota. Hena mĩtaro ĩ haha yenjetwo, na mĩtaro ĩno ĩrĩa ĩrakoretwo makĩhoka atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩte kĩguũ kana nĩ ĩgĩte maĩ marĩa maingĩ, no rĩu nĩwona maĩ maihũrĩte mĩtaro makaihũra makaingĩrĩra nginya kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda, koguo no hathara maratara. Na tũkĩrĩkĩrĩria ngwenda twarie na mũrĩmi ũngĩ haha ndĩrona nĩoka, tondũ mũrĩmi Ndakuaga ngoro na nĩ ndĩrona ũyũ okĩte eharĩirie kũruta wĩra, onake agĩtũtarĩrie rĩngĩ we nĩ atĩa akĩonete ũrĩmi wake nĩ mũhutie kana ũrĩmi wake wĩ sawa. Ngwenda ũtwĩre na njĩra nguhĩ wĩtagwo atĩa, no twĩre atĩrĩrĩ, we ũrĩmi waku nĩ ũhutĩtio nĩ mbura ĩno? Ha marĩtwa njĩtagwo Edward Kang'ata Mwangi, na rĩu ũhoro wa ũrĩmi wa thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Tetũ, thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Kanjũra, nĩ kũmaka tũramaka mũno mũno mũno, tondũ mwĩhoko witũ wothe nĩ ũthereretio nĩ maĩ. Tondũ wa mbere tũrarĩ arĩmi a macani, macani maitũ mothe kila gũkũ tũrĩ nĩmo mararĩ mwĩhoko witũ, na nĩo mothe nĩ marathire ũrĩa kũrathire. Na rĩu tũracoka tũrakiuga tũtigũkua ngoro, tondũ tũrĩ o arĩmi, tũraingĩra thĩinĩ wa mũgũnda, tũrahanda mboga ici mũrona gũkũ. Mboga nacio nĩ mũrona ũrĩa citwarithĩtie, ciothe ithikĩtwo nĩ maĩ, tondũ rĩu ona mũhũri wa mbica rĩrĩa arona mbica ũrĩa arahũra, ũyũ nĩ mũiyũro wĩ gũkũ, mboga yothe ĩroneka oro kĩongo. Tũtirĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa mboga ĩno, na nĩyo tũrarĩ na mwĩhoko atĩ January nĩ ĩgũtũthomithĩria ciana. Na rĩu ndagĩka ta ĩno nĩ tũrarigwo nĩ nakũ tũgũthiĩ, tondũ rĩu ũhoro witũ, hinya witũ wothe nĩ tũitĩrĩire thĩ, nĩtirĩ handũ twĩrĩgĩrĩire. Majani nĩ maratũtwarithia ũrĩa tũratwarirwo. Kĩrĩa tũretigĩrĩirie nĩ ũhoro wa ciringi ĩyo tũraikirie mboga-inĩ, nayo yothe tũmĩkĩrĩte bataraitha, tũkamĩhe thumu, tũkamĩhe maũndũ marĩa mangĩ mothe, na nĩ mũrona maũndũ mothe nĩ matũtwarithĩtie ũguo. Rĩu thirikari tũramĩhoya atĩrĩrĩ, nĩ tũteithĩrĩrie o ũrĩa ĩngĩhota, tondũ ta rĩu okorwo nĩ mboga ĩyo nĩ yatũtwara ũguo, kĩrĩa gĩothe tũrarĩ nakĩo nĩ twathiĩ naguo. Na rĩu nĩ mwĩhoko witũ rĩ, rũĩ rũrũ nĩruo rũtũteithagia. Na rĩu thirikari no tũmĩũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũrĩa mũraigua atĩ kwĩna mũiyũro rĩ, ona kuo gũkĩroragwo, ona ithuĩ andũ a Tetũ nĩ tũrorwo mũno, tondũ maya nĩ maĩ, ona maga gũkinya mĩciĩ-inĩ itũ, kĩrĩa twĩnakĩo mwĩrĩgĩrĩro ng'aragu twĩnayo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩnakĩo gũkũ twĩregereire, tondũ indo ciothe nĩ irathire. Ũgakĩigua akiuga atĩ mĩbango-inĩ ya thirikari ona magĩbanga rĩngĩ arĩa mĩciĩ yao ĩthũkangĩtio, arĩa matwarĩirwo kana gũkagĩa na maũndũ ta matuĩka, onao ta arĩa mena mĩgũnda ta ĩno magwo nĩ gũkorwo makĩrorwo, tondũ rĩu ũngĩona mĩgũnda yao nĩ ĩthikĩtwo, na magakiuga atĩ mbeca iria maraikĩtie mũgũnda nĩ ta gũtherera ithererete. Na makiuga rĩngĩ thukuru ci hakuhĩ gũcokwo Januari, matiũĩ megũkorwo makĩrora nakũ, tondũ ona maĩ maya mahwa, thutha wa mboga ici gũikara thĩinĩ wa maĩ, ngwacĩ na indo ingĩ, ona mahwa indo icio no gũbutha igabutha. Koguo magakĩona atĩ hatirĩ ũteithio megũkorwo naguo ona thutha wa gũcenjia kana kũgeria gũcenjia ũrĩmi wao kuma kwĩhoka kĩndũ gĩgwĩtwo macani, magoka kũrĩma indo ta nyeni na mboga na indo ingĩ. Rĩu thutha wa mbura ta ĩno matikĩũĩ mekũrora nakũ. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, ndĩ mwena wa Tetũ. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, na ũrĩa ũrakĩhũra mbica gũkũ nĩ Emilio Mũrĩithi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Martin Mũnene mwena Emilio Mũrĩithi, wĩra mwega mũraruta. Nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe, mũgĩkorwo mũgĩtwĩra kũrĩa kũngĩ mbura nĩ atĩa ĩkĩte mwena ũcio wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Martin Mũnene agĩtwĩra ũrĩa mbura ĩthũkangĩtie irio mwena ũcio wa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Nyingĩ kumanagia na hau, tũthiĩ kwĩ mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ ũgwĩtwo Annie Ngigĩ, nake ekũrĩa mwena wa Mang'u. Ndĩrona thutha wake kwĩna dispensary. Annie, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Thengio mũno Michael Njenga, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Na mũthenya wa ũmũthĩ aikari a gũkũ nĩ magũkorwo magĩtugwo na kĩheo kĩrĩa makoretwo magĩthagathagĩrwo nĩ thirikari ya Japan. Na kĩheo gĩkĩ o ta ũrĩa ũrona thutha wakwa nĩ kĩheo kĩa gwakĩrwo mwako mwerũ wa dispensary ya Mang'u ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra aikari a gĩcigo gĩkĩ kwa ihinda iraya. Na thirikari ya Japan nĩ ũndũ wa ũiguano mwega gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na Japan marahotha kana makĩhotha ciringi mirioni 8.9 cia gũkorwo makĩgacĩrithia gĩkĩro gĩa thibitarĩ ĩno. Na ciringi icio mirioni 8.9 makoretwo magĩaka mwako mwerũ wa thibitarĩ, na nĩ twakorwo twaranĩria na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ na magĩtwĩra mwako ũyũ ũgũkorwo ũgĩtungatĩra arwaru, nĩcio rumu iria arwaru marĩũkaga kuonerwo. Na hihi ngũmenyithie o hanini atĩ nĩ tũgũkoretwo twaria na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Wanjikũ wa Kibe, na agĩtũtarĩria atĩ nĩ akoretwo akĩamũkĩra riboti ya arwaru arĩa makoretwo makĩrigitĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno, na agatwĩra mwaka mũthiru marakorirwo makĩrigitwo arwaru 146,000. Hihi tu ngũcerie o hanini nguonie tu mwaka ũyũ mwerũ ũrĩa thirikari ya Japan ĩgũkorwo ĩkĩneana kũrĩ thirikari ya Kenya. Na mwaka ũyũ mwerũ ũmũthĩ nĩ igongona inene, nĩ tondũ mũnene Mũnene kana mũtongoria wa bũrũri nĩ arerĩgĩrĩrwo gũka kũhingũra thibitarĩ ũcio, na nĩwe ũgũkorwo akĩamũkĩra thibitarĩ ũyũ arũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya. Na hihi no tũkorwo tũkĩaranĩria kana thutha wakwa nĩ ũrona hihi meharĩria ma igongona rĩrĩ no marathiĩ na mbere, na ndagĩka ĩno twaranĩrie na aikari erĩ atatũ matwĩre hihi thibitarĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩmateithĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ, na hihi ũkoretwo hihi ũgĩtungatĩra aikari na njĩra ĩrĩkũ. Ũhoro wa rũcinĩ. Ti mũru. Wĩtagwo atĩa na hihi wĩ mũikari wa gũkũ, na thibitarĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩmũtungatĩra na njĩra ĩrĩkũ? Njĩtagwo Gĩthĩnji na nyumĩte kĩũta kilomita 2 kuma haha, na ngũkĩte na reke njũkĩte thibitarĩ tondũ nĩ thibitarĩ nyendete na ya tene tũigua history yayo, tondũ nĩ njĩragwo nĩ aciari akwa na ndĩ mũnini ndathondekagĩrwo gũkũ, na kĩona harĩa ndĩkĩrĩ rĩu bado noho ndĩgĩũkĩte. Nĩ ngoretwo ndĩ kuo for the last 2 months, matibabu, gũcekwo, gũthimĩrwo macukari, whatever, na ngĩhe appointment ũmũthĩ nĩ ndagĩtarĩ, nĩkĩo ngũkĩte. Hihi motungata ma ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno rĩ makoretwo magĩgũtwarithia atĩa we wĩ mũikari? Nĩ thibitarĩ ĩragũkinyĩria gĩkĩro kĩa motungata marĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩamũkĩra ona thibitarĩ-inĩ ingĩ nene? Ĩĩ nĩ mega, tondũ tarĩu ndĩ haha rĩ, gwa gwitũ ti kũnene haha rũgongo, ndigĩte thibitarĩ level 4 na haha rũgongo igegania ngoka ku, tondũ nĩ njũĩ history yayo. Nĩ njĩragwo nĩ thondekeirwo kuma ndĩ mũnini, rĩu ndĩ mũgima nĩ ndĩrerehe, nĩ ndehaga bamĩrĩ yakwa gũkũ, koguo nĩ ndĩkwendete, nĩ njũĩ nĩ kwega, matibabu nĩ mega. Thengio mũno. Twaranĩrie na hihi mũikari ũngĩ agĩtũtarĩrie hihi we akoretwo agĩthondekerwo gũkũ kwa ihinda rĩigana atĩa, na motungata ma thibitarĩ ĩno hihi akoretwo akĩmona mahana atĩa. Ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ kwega mũno. Tũtarĩrie marĩtwa maku na hihi ũtwĩre nĩ motungata ta marĩkũ ũguo atumia nĩ maheagĩrwo ciana gũkũ, kana motungata nĩ makũrigitwo na kũinũka, kana motungata mahana atĩa? Njĩtagwo Grace Nduta wa Mbugua na ndĩ mũikari wa gũkũ Gatukũyũ. Gũkũ nĩ gũkoragwo na ũrigitani wa ciana, ona atumia nĩ maheagĩrwo ciana gũkũ. Nĩ ndĩranjirie kũrehe ciana ciakwa na kiriniki, nĩkuo twarehaga ciana kuma o tene early 90s, na nĩ kwĩna ũtungata mwega biũ, nĩ tũkenetio nĩkuo. Hihi no wende thibitarĩ ũyũ ũkorwo ũkĩgacĩrithio gĩkĩro? Ĩĩ no twende mũno, nĩgetha tũheagwo ũtungata mwega, tũtigage gũthiĩ na kũu nja, tondũ nĩ tũthiaga kũndũ kũraihu ta Igegania kana Thĩka kana Gatũndũ. Twĩna thibitarĩ haha hakuhĩ nĩ tũrĩteithĩkaga. Hihi ta tũtarĩrie thibitarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ kuma haha nĩ ta kilomita cigana? Nĩ ta kilomita 2.5 ũguo, tondũ nĩ haha Igegania level 4. Na nĩ tũthumbũkaga mũno tũthiaga kwa raini, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mathiaga kũu na gũtirĩ na ndawa. No rĩu haha woka gũkũ gũtiagaga ndawa, ũguo nĩ tũgũkena mũno rĩrĩa thibitarĩ ĩno ĩkũnenehio tũkage kuo. Hihi tũkorwo tũkĩaranĩria na mũikari